Tani twambe tuyurie tiriri ni message iriku andu aya mara communicate tondu message niyo issue na uyu ni Ngai uraria agerete miruru ngoro-ini tondu ungika spiritual mapping ya Kenya ni kuna Kenya ni kurehetwo unabii muingi muno uria Kenya igutuika springboard ya revival na njira ingi ni kuga ati revival ni koimaga Kenya igathie mabũrũri maria mangi na ni ndu wa ndumiriri ici ri Ngai ni ariiru na Kenya na koguo atongoria aria maratongoria Kenya matingihota gutongoria mari devoid ya voice of God no nginya magathikagiria mugambo wa Ngai na mugambo wa Ngai ri no uke na mutungatiri tani wewe wona wahuthia ni haku mugambo wa Ngai ri no uke na ciana ta icio wewe wona wahuthia ri ni haku na Ngai athiaga kuringana uri Ngai ahuthagira mundu uri arenda kwa Manoa aririe mutumia agitiga muthuri Ngai no oke kundu anjirie mutumia nake muthuri nake kwariria muthuri ria thuri meciragia ati nio makwambiririo Ngai no oke na Kenya ahuthiria atumia athuri mari hau magwa ona makanitha maya digana na athuri digana atumia athuri aya ri tomatiria atumia no atumia matingihotana na athuri witu matingihota thĩinĩ muthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo ni ndakunyita ugeni o haria hothe uri haria hothe urerorera haria hothe urathikiriria we US we Canada we Italy o kuria wothe uri ni ndakunyita ugeni hwaini wa muthi nigetha twitikire gutwarana hamwe muthenya wa muthi ndina mugeni unjereire na tutana munyita ugeni ri no nyende gukuhea witikire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima muthenya wa muthi tucereirwo ni ndungata ya Ngai etago Bishop David Maina na niwe ndenda tunyite ugeni atugeithie atumenyithie kuria tungataga nigetha twariririe maundu ma bururi witu na tumenye kuria tungiruta kihonia kia bururi witu niku Bishop Mwathani agocwo Mwathani akumie muno Tata wangu sana asante sana thini wa mucii wa Tata wa Ngogoyo thengio muno thengio ni mucii muthaka muno ni ndakena na ndakena ni tondu wa kukinyitwo geni na thengio tondu no ukingagurire ni mucii mwega wi ngaguro ingimenyithie muthikiriria ndagakiuria atiriri ndi mucii watwikire ukuaga ngaguro Tata wa Ngogoyo ni mwega to kumemerekio no na nginya kugagura ni kugagura ndi mundu mugagure na ngacokia ngatho riu mwiroreri witu ni ndetwo Bishop David Maina wa Chege Chege ni hawa na njiaritwo kuria mwena wa Murang'a wa Kangema gacoka ngakorwo ngitungata Nairobi kundu gwitagwo Kasarani na kigongona gitagwo Love Ministries International twitaga Lomi Church twi guku Kenya twina makanitha Tanzania na Ngai no arathia atwaramitie thini wa ritwa ria Jesu na ni ngwenda gukunyita ugeni o ringi o tongu Tata wa Ngogoyo oiga nigetha uke tuhote kuruga mari matatu maria Mwathani witu egutuhotithia muthenya wa umuthi na ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega na mautugi Ngai ndari hindi ari agomania ciana ciake kana mbari ya Israeli mana uguo atugomania haha nigetha ahote gutwariria na nigetha ahote gucommunicate undu uria arona ni ubatarite gucommunicate muthenya wa umuthi na nigetha twambiririe ri ndoke tuhoe Jehova Ngai wa muthamaki witu Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni undu wa wega na utugi waku Ngai ni wega muthamaki wa thayo ni tondu we niwe muthamaki uria munene uria tuheaga thayo na gutiri thayo ungi uri nja waku muthamaki waini wa muthenya wa umuthi ni twagutia ni tondu wa uria ukoretwo hamwe na ithwe muthenya uyu wothe Jehova Ngai witu we niwe wombire muthenya na utuku ukiwita umuthi nigetha tuikare Ngai witu muthamaki wa thayo ni ndahoya undu uria wothe tugutereta thini wa program ino urathime Jehova na witikire Ngai wa matuini na mwiroreri witu muthikiriria witu mundu othe ugacemania na ithwe Ngai wa matuini ndeto ino imurathime na nigetha itwike kiguni na itwike rugwata thini wa ngoro yake Mwathani twahoya tugiko tukugocithie owe wike owe watumbire na we ugatuhe muoyo na uthamaki wa gutura twagutia twagucokeria ngatho kiambiriria kiega niwe ona kirikiriro kiega Jehova nowe thini wa ritwa ria Jesu toe na twetikia twacokia ngatho amen amen amen
Bishop David. Yes. Ure. Maundu maingi muno andu mareyuria Kenyans. Na andu a Kenya ni mahinyirirekire muno. Na tariu kwina mururungano urari kuo giki kirathirire. Mururungano wari munene muno na andu aingi magikua na indo cia andu cigithukangio. Na ni ndeigua nginya kwina mururungano ungi ubangitwo mweri 7 ireto saba gwakorwo kwi Jumatatu. Riu weta ndungata ya Ngai ri ni njui Ngai ni aragia na hota gukorwo ni akwaririe maundu-ini maya. Bururi witu hari orona werekeire ri twe njira-ini cia Ngai kana ni tutete mwerekera. Amen. Riu ri thengi muno ni tondu wa kiuria kiu ni kiuria kiega muno ni tondu ni kiuria kia ihinda na o ihinda riothe riria rikoragwo ho ri ni ribataraga twiyurie ciuria niguo na kwerirwo atiriri kirimu no kio giteuragia ciuria na kierirwo gitire ihoru muthee wakwa turaga njiraga ati kirimu gitire ihoru ungikona mundu tai na ihoru utanyitagwo ni ihoru rimwe ni kirimu kirimu no kio gitari ihoru na ithuĩ twina ihoru ni tondu wa maundu macio marekeka tondu ti maundu ma kawaida ithuĩ tungienda guikare kwi thayu tungienda guikara andu othe maikare mari tanyi no mwe mari brother na sister no guo rimwe ni kuremaga na uri gwenda kuga atiriri maundu maria marekeka thiini wa bururi witu ri tata wa Ngogoyo ri ni maundu maratubatara tuikare thi turanie ciuria toguo turorania ni tondu Ngai niwe wombire thi na iguru na Ngai omba thi na iguru ri ni kuri gitumi kiria giatumire ombe thi ndigwenda kwaria mundu ndikaingire iwe korwo tari yo yuma topic ni tukaria hindi iria gakorwo i topic kiria giatumire Ngai ombe thi na ombe iguru na agicoka we akiuga eguikara iguru no thi akimihe mundu ituike jurisdiction yake koguo twi guku by right ni Ngai watuheire thi no nigetha tumikare no ni aririe na ndungata yake etagwo Ibrahimu akimwira atiriri akimwira ni ngakurathima na andu aria othe magakurathima ri ni ngamarathima na andu aria magakuruma ni ngamaruma agicoka akimera atiriri akimwira atiriri kugerera kuri we ri family ciothe ciothe ni ikarathimwo kugerera kwi Ibrahimu na koguo ni kuga atiriri Ngai ni akoragwo na mubango wa family ciothe ciothe ira family yanyu ira family itu Ngai ni akoragwo na mubango na family nacio ni cithondeka bururi koguo Ngai ni ari mubango wa mabururi mothe mathi na Ngai agitu place guku Kenya he maundu gwiciragia muthenya wa muthi ngiuka na undu uria gwiciragia atiriri he maundu mundu atethuragira na ni Ngai uguthuragira no ngithoma thiini wa Ezekiel 16 ni ukuona undu ucio Ngai akiaria uhoro wa Jerusalemu ogire atiriri akira Ezekiel aririe itura ria Jerusalemu urire uhoro wa maundu maria mothe manoneka kuo mathahu uririkania atiriri bururi waguo wa kihumo ri ni Kanani ithe ri ari Muamori na nyina ri ari Muhiti na kirwa uhoro wake wa guciarwo ri muthenya uria aciarirwo ri ndathoma Ezekiel 16 tungithio thoma niguo yugite ndatinirio rurira ona ndathambirio kana akiakwo cumbi kana akiona ritho rikumuonera rikumuiguira tha rimwike maundu mamwe ma macio koguo kirwo maundu maria megwaku mathahu mekuo mathahu ni tondu agitumi kimwe he no ndu arutire kuria we warereirwo bururi waku akihumo thiini waku ni kuri Kanani mwathani he maundu mamwe ni ututhuragira kuri uguciarwo na kuri uguikara ni Ngai uguthuragira we ndu athurire uke Kenya kuri kindu kingi Ngai aguthuragira mami wanyu na baba wanyu we ndu thuraga mami wanyu na ndu thuraga baba wanyu na nikio Ngai aramuririkania thoguo ari Muamori koguo kamwira Jerusalemu wecirie muno tondu kwi maundu akuire gwi thoguo tondu kuria oimire uka okuite maundu maku mawega maku na mauru maku tari we ngikuona uguo ni yuni tata wa Ngogoyo mwiritu mwega muthaka uyo akioneka no ukuite maundu makwanyu no gakua maundu ma thoguo na no koinio ni ria thoguo makaine ma njukwa au ni wanyona uguo awa witu uguo twecege wa Karanja no ni mutigaire ona athuri ingi manginyona amarika make hindi ria mananyona mauga na kae we watukie cege ona mwarerie oneka no cege ni tondu gitumi kiriku kwina mauthi ma baba na kwi mauthi mangi ma maitu mari thiini wakwa andu mana maria ria makioe maitu undu uria kuri ni atiriri maundu ma thoguo na manyukwo no nginya gukua na maundu makwanyu kwi maundu kuria warereirwo
uthiaga makuite kwi kaundu ithuĩ a Kenya ungiona twi nako na gatire Tanzania. Ni thiete Tanzania mo ne hujetie Tanzania ndime hujetie kilomita 800 kuma Rombo nginya Dodoma. No ngutaria tutaoni tutu othe twena kanitha haria hetagwo Mashati na twena kanitha handu hetagwo Moshi na twena kanitha Dodoma na no hujetie Muku, no hujetie Arusha, no hujetie Babati. Kaigwa ndatajia kwaria na thiomi aje waigwa tada nitumaritwa tu na kuruguta wa Muku ndahutara Muku nitumaritwa tu liwe ndo Tanzania ndakwe mtawaria iyo ne fara emwe kuma Rombo wa wauma hari arathiti oitogito ndona oitogito ukerathiti uigire muhaka-ini uke Rombo nonyita uke Mashati uke Muku uikoroke hari Moshi uthie Arusha uthie Babati uringe uthio Dodoma hujetie mtawali ucio wothe na kwenda kukwira atiriri hetu maundu njui twa Tanzania tutari Kenya. By the way undu uria fani tondu ni ndanagera nginya njira iri ingi ya Kajiado nigetha ugere na manga uikiri uguo ugithie kuria Arusha ungiingira Kenya riera rihanaga ta ria cenjia nginya miakire ya manyumba nginya ki ukona ni ma uyu ni bururi ungi na kuguo ndenda kuga atiriri bururi uyu witu na gitumi ni thiete ha Ethiopia ijerete ha Ethiopia Addis Ababa Ethiopia nayo ni undu ungi ndimwe ndari kuria kwitwa Addis Ababa ngithie na matatu ciakuo ndona ndi bururi ungi nginya matatu ciakuo nginya hena kahera tondu ndu ciri mendete gwikira marasi muno he kahera gakoragwo matatu-ini na gakoigua na waria kia matatu-ini ciao ni uguo biu riera riri ti Kenya na kundu kuu no ngikuona ti Kenya kuguo ndenda kuga atiriri ithuĩ twĩ gũkũ na gĩtũmi kĩa Ngai na kuguo no mwaka twĩcirie ũhoro wa gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Babyloni rĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia amaririe thiini wa ibuku ria Jeremia 29 akamuringa 12 uguo hau akimera atiriri akimera hoerai thayo na kugacira kwa Babyloni ni tondu ni thiini wa thayo na kugacira kwayo inyuĩ mũkwĩgwetera thayo na kugacira kwaguo gwĩ kĩndũ ũtangĩheo we wĩ tata wa ngogoyo ndirabatara kĩheo Kenya nawe ũrĩreho wĩke kiumaga igũrũ ya Kenya nigetha irio kurira na nie ndire uguo ni kuga thayo wa Kenya uguteithia we na undeithie nie riu tucoke kiuria kiria giaku wanjuria atiriri maundu maya maroneka ri ni atia tungicoka na thutha hanini nie koretwo guku Kenya munyaka wakwa ni ati nie ndarikia cukuru heane ka history kanini gakwa ni ndarikia cukuru form 4 niguo mwathani ahire calling cukuru nie ndari mbogo igo ndiari no horo wa Ngai muno ndageragia kuingira CV karema no toimo uguo roho wa Ngai akiingira thiini wakwa na ngigwa ni mandire na calling na niuna kigeranio gitari kirauma ya form 4 ngiambiriria ta mundu wanjie kuhunjia na maundu ma muthemba tocio na kuguo mwaka wa mbere kuma ndoima cukuru ngiko ndi muhunjia na ngiko ndi evangelist na ngithii uguo ngiko evangelize miaka kuma 5 nginya riria riu ndaondeinirwo gukorwo ndi mutungatiri ngituika mutungatiri miaka 6 ngituika reverend ndatuika reverend ndaikarire reverend miaka 16 miaka 16 ndi reverend ndatuika bishop 2022 kuguo ndiye bishop wa briefcase na ndiye bishop wa maigirira ndi mundu urerete ciana kai Tanzania ndahunjirie ni undu wa ciana iria nie mwenyewe nderete ciakwa cia kiroho igathie na kuikanjita ikahingurira mirango ngathinga mahingurira makanitha kuguo wira wa Ngai ni ugithiaga na njira ya muthemba ucio njugi atiriri maundu maya turona ni twagirwo turore history ya Kenya ungikona wina gathina tareke kurute hanini burute ungikona kwina gathina nginya kwanyu ni wega kwika kindu gitagwo spiritual mapping spiritual mapping ni gwetha history ya kwanyu tondu no ngithie kwa ndagitari tata wa ngoyo one wina murimu ni akuragia kwanyu ni kuri mundu wari na murimu tocio tondu reke kurutega theology kanini na kaundu na gathomo kanini ga kiroho spiritually maundu mothe ni marumagirira kindu gitagwo pattern both Satan na ngoma ni mahuthagirira patterns pattern ni kuga atiriri kuri undu wicokagira kwi patterns ikoragwo thiini wa bloodline kwi patterns ingiko thiini wa society kwi patterns ingiko thiini wa mwiri nginya waku no wone undu urecokera is a pattern
ni wega muno kurani patterns icio na nikio twika kindu gitagwo spiritual mapping. Spiritual mapping ni gucoka ni kuguthambara nginyo tuone atiri na guku thuthari maundu makoretwo mahana atia. Tari ndeto ino anjira Kenya mirurungano ti hindi ya mbiriria mirurungano there as old as hindi ya mau nginya mutheme ihe tondu acio nio maruire wiyathi guku ni marurunganaga na njira iria ciao mahinda-ini maria andu hindi ciothe thiini wa Africa ni maturite na uprising no horo wa gutetia undu uria ureka atia undu uria utaramakenia no uria wiho na issue iria riho ni atiriri hindi yothe wona mururungano menya hena message ira communicatewo andu matirurunganaga oro uguo andu makirurungano ni message ikoragwo igitumwo na uria urathie na mbere na kuraria ndumiriri iyo no uguo mirurungano iguthie na mbere na gwikwo tondu ni warega kuigua na reke ngwire igeranio cia Ngai ni kari muno tata wa Ngogoyo ungiaga kuhituka ucokagira nginya ukahituka Ngai ndaruganagia irathi na gugu bururi wa Kenya ni ngwenda kwira atiriri Ngai ndari hindi angimurungia irathi ici ni muguthie na mbere na kuona mirurungano muno na andu ni meguthie na mbere kuonania matuko mao muno o uria murathie inyue ta atongoria gukaindi kumathikiriria kugu this is a communication ino ni message na uria ingira atongoria tu aria meroragira tata wa Ngogoyo na makinyerie nginya aria angikuria parliament tondu no twaye gukinya ku ithue tuyane uhoro ucio ni mathie mamere atiriri the area they listen to these people the better o uria ungienda kwituka igeranio cia Ngai ikoria Ngai arenda ino ni matuko ya kereke kwire thiini wa thi ya kiroho ungikuna undu wothe urahandika thiini wa thi ino turi undu ucio ni ukoragwo na backup ya thi ya kiroho gutiri undu wikikaga hatari roho urauteithiriria undu wothe wikikaga nginya utureka no nginya hangiko hena roho ratuback tutingiko no hoti uyu hatari na roho ratuteithia either wa Ngai kana wa ngoma na tuingira thi ya kiroho mawatho ni constant watho uria wathaga roho wa Ngai nuguo wathaga roho wa ngoma na ngoma tutoragiria hau tondu ithuĩ tutiĩ mawatho ma kiroho na undu ngwenda gukwira atiriri no wone kaundu gekika guku ukararie tondu karekwo ni ang'ania reke ngutware Bible-ini tondu nie ndi mutungatiri na no nginya ngaragie horo wa Bible ungiririkana Nehemia magiaka ruthingo wa Jerusalem kiuge Ngai kiugite niguo akirire andu metagwo Sanibalati na Tobia magiuka makiuga atiriri karuthingo karia maraka tiga nako kuira iguo kigira kuira nguraro niki nikuimbirwo tata wa Ngogoyo turanyita kuira nguraro ni kuimbirwo niguo ni kuga atia ungikararwo uire kamukararo kau ni ukuimbirwo wahota gutihio andu anini ungiaira ugaga kana kamukararo ni ukuimbirwo riu ri Sanibalati na Tobia ri makiira nguraro ya Nehemia makiimbirwo tondu maithire karuthingo makiuga atiriri gakona mbu ingi haicirira mbwe na niwe kabwe ati mbwe no yaicirire ruthingo ni rwagwa riu andu angi no mone atiriri aicire imwana genzi rita ria mbere he minister omwe ndaiguire akiuga andu acio mareukithia na headphones magacoka makaingiranga bukawa-ini makaria chips we tia kuira nguraro ni ukuimbirwo tia kumarora uria mare tia kurora age yao umaire tagerie kuoya Ngai uria heanaga wisdom kana warie na wise men tondu twikuo thiini wa generation yoyothe na thiini wa civilization yoyothe ni gukorwo na andu metagwo wise men na tikuga Kenya ati wise men ni magite no andu kuraria andu ni mararagia aria mekuo na heani uhoro aria mekuo na mundu gwitwo Suleiman yugire atiriri kundu kwina heani ingi uhoro ri maundu matikate matithukanaga ndi kwenda muire Genesis ndi kwenda muire mirurungano eno tani twambe tuyurie atiriri ni message iriku andu aya mara communicate tondu message niyo issue na uyu ni Ngai uraria agerete mirurungano-ini tondu ungieka spiritual mapping ya Kenya ni kuna Kenya ni kurehetwo unabii muingi muno uria Kenya igutuika springboard ya revival na njira ingi ni kuga ati revival ni koimaga Kenya igathie mabũrũri maria mangi na ni ndu wa ndumiriri ici ri Ngai ni ari uiru na Kenya
na koguo atongoria aria maratongoria Kenya matingihota gutongoria mari devoid ya voice of God. No nginya magathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, na mũgambo wa Ngai rĩ no ũke na mũtungatĩri tani. Wewe wona wahũthia nĩ haku. Mũgambo wa Ngai rĩ no ũke na ciana ta icio. Wewe wona wahũthia rĩ nĩ haku. Na Ngai athiaga kũringana na ũrĩa Ngai ahũthagĩra mũndũ ũrĩa arenda. Kwa Manoa arĩirie mũtumia agĩtiga mũthuri. Ngai no oke kũndũ anjirie mũtumia na age kwarĩria mũthuri. Rĩu athuri meciragia atĩ nĩo makwambĩrĩrio. Ngai no oke na Kenya ahũthĩre atumia. Athuri marĩ o hau. Agĩwathia makanitha maya tigana na atumia na athuri aya. Athuri aya rĩ to matiĩrie atumia. No atumia matingĩhotana na athuri. Witũ matingĩhota. Thĩinĩ wa roho ũcio wanyu wa ũthuri Ngai ekũhũthĩra atumia mũtigwo hau na ũthuri wanyu. Ũngĩthiĩ gwa Zakaria Ngai aririe na mũtumia atigĩte mũthee thome. Ngai no thĩinĩ wa crusade ya Jesu Ngai ahũthĩrire kĩhĩ nĩkĩo kĩarĩ na mĩgate. Athuri matiarĩ kĩndũ, atumia matiarĩ kĩndũ, kĩhĩ nĩkĩo kĩarĩ na mĩgate. Ngai akĩhũthĩra kĩhĩ, Ngai no ahũthĩre nginya ciana. Nĩ gwĩciria atĩ Ngai no nginya agerere atĩ mũhane Sedekia ũrĩa wetagwo wa Kenana oririe atĩrĩrĩ Ngai ekũgerete kũ, akĩarĩria gake getagwo Mikaia wa Imura agĩgacĩmba rũhĩ. Ũkũgũthaka mũndũ rũhĩ no nĩ Ngai ũraringa rũhĩ. Ngeuria ũngĩringa Ngai rũhĩ nake agũcokererie rĩ wake nĩ ũgwĩtiria ũkũgaragara maita 45. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ tigai kũira nguraro ĩno nĩ Ngai ũraria, na Ngai no ahĩtũke State House oke arĩrie Gen Zs na State House mũtaigua Gen Z ũrĩa maroiga maũndũ nĩ mekũhĩngĩcana. Rĩu Bishop ngũrie rĩ gũtini hanini rĩ ũrenda kuga maandamano ma Gen Z nĩ spiritual? Yes. Is it spiritual? Of course. Of course it is spiritual. Tondũ arĩrĩ wa mbere mũndũ nĩ kĩũmbe kĩa roho. Mũndũ nĩ spiritual. Na gũtirĩ mũtũrĩre ũngĩrũgama kana wĩhande gũtarĩ ku consider spiritual implication cia maũndũ. Tareke ngwĩre kwĩ kĩndũ gĩtagwo Trinity of man. Mũndũ nĩ body, soul and spirit. Body tũmĩheaga irio, soul tũmĩheaga gĩthomo na maũgĩ marĩa mangĩ marutanagwo. Nayo spirit nĩ maũndũ ma kiugo kĩa Ngai, na spirit reke ngwĩre nĩ controlaga maũndũ maya mangĩ mothe. Andũ no mahũne mũno na mathome mũno no maũndũ mathũkane mangĩthaka na maũndũ ma kĩroho. Tondũ Ngai atua gũka wabici yake ti body na wabici yake ti soul, wabici yake aragĩria spirit. Na no nginya andũ mamenye kĩndũ gĩtagwo spiritual language cia Ngai. Na koguo nĩ wega kwaria na wise men nĩgetha wise men makaheana kĩndũ gĩtagwo spiritual intelligence. Thĩinĩ wa thirikari yothe nĩ intelligence. Intelligence nĩyo maheanaga maũndũ ma thiri. Thĩna wa thirikari ici citũ na mabũrũri maya maitũ matiendaga kũheo kĩndũ gĩtagwo spiritual intelligence. No ũngĩrora Bibilia-inĩ gũtirĩ mũthamaki waga mũnabii. Mũthamaki wothe tata wa Ngogoyo nĩ abataraga mũnabii wa kũmũtara. Na matiendaga gũthiĩ marĩ oike. Ndirauga atĩ andũ aitũ matirĩ anabii a kũmatara. No thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũnabii ũrĩa ũnengeretwo angĩrĩa ahũne akorwo toro eigĩrĩre age kuona rĩngĩ torĩa erio rĩte maitho nĩ ũndũ wa kũrĩa kanora. Bible yugĩte eria rĩte akanora agate maitho. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire ndũmĩrĩri aringire thĩ akĩgwa na gatĩ maguta magĩitĩka nĩ ũrĩa arĩte. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga makariganĩrwo, atungatĩri marĩaga makariganĩrwo makora maitho makaga kũigua ndũmĩrĩri cia Ngai rĩngĩ. No ũgĩkorwo nĩ ũrauga wĩna atungatĩri kana wĩna anabii, no anabii acio nĩ mekĩte atĩa? Nĩ marĩire mahũna mariganĩrwo nĩ gũthikĩrĩria Ngai, matirĩ na message. No mũnabii wothe mũthamaki wothe nĩ abataraga mũnabii nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ku provide spiritual intelligence. Athamaki tarĩa mathanaga hĩndĩ ya Elija Ahabu nĩ methanaga na Elija mũno nĩgetha mere Ngai aroiga atĩa. Tondũ Ngai ndathikagĩrĩrio na matũ maya, Ngai athikagĩrĩrio na maũndũ mangĩ. Nĩwanyita na tarĩu athamaki ona amwe marĩ aritũ mũno noru mũno ta Nebukadneza nĩ monaga bata wa spiritual intelligence such that tũmũndũ twarĩ ngombo tũtwatahĩtwo ta Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matwethaga kũrĩa tũrĩ tondũ nĩ twĩna spiritual intelligence. Thĩna wa thirikari ici citũ mathikagĩrĩria mũndũ kũringana na congregation ĩrĩa nayo. Ũgĩkorwo na tũmũndũ tũigana ũna tũkũbuatĩte we
Uko wewe bize urageria guko kwiranira gukwa kakasarani taru andu aria beburu. Is it in Kenya? Is it in Kenya? Yo, Kenya. Ure thina ya terere. Kaira muritie ciuria icio ri akone nie heirwo ndumiriri. Na manierirwo nginya ri thie Jorodani withambire kuo. Ugu ndumiriri yakorwo ino cio wa Kasarani. Muri batara guikuruka kuu Jorodani yo mago manyu mathire. Niguo. Nidi hothi ngithie te kumetha State House. Ni uko ndina ndumiriri yaku. No nginya ujethe riu ri thina wa thamaki itu ri matikoragwo anga mahetwo twa device matiokorwo mahetwo device icio ria magirwo ni kuingira thamaki-ini meke tondu andu acio tathago ndeigua ta ngomba mbuka tondu ni wanjuria kiuria kiri gikari muno andu acio matiui tarori mundu ta Yusufu Firauni uria tuigua agwetwo tukaigua ngoma ya gwetwo ari mugi kuria thamaki umuthi athigiririe mwiroreri witu Firauni ari mugi kuria thamaki aria twina muthenya wa umuthi tondu Firauni ari mugi arota kiroto nie vile uria gigutaurwo andu aitu mena iroto marotete no matiethaga tauri ici ni iroto ndumiririe ndo ta iroto iroto niki ungithoma thiini wa ibuku ria Zephania ri yugite atiriri that dream is the word of God. Kiroto ni kiugo kiage ni Ngai agigucommunicatera ino ni ndumiriri irabatara interpretation. Riu ri wina kiroto na ndureta mutauri Firauni ethire mutauri nginya Yusufu akirutwo njera akirutwo kunguru akeherio nguo cia njera makiuna watho tondu watho ugite oho watho ukibendwo kumwe watho ni bataraga kubendwo watho ukibendwo nigetha rehe information tondu information ino ina bata na ni kuhonokia andu aingi na ni yahonokirie andu ihinda riu. No, the major problem with our the problem with in our leaders ni atiriri they don't bend low me iguru muno me barathi iguru me kwende mugambo wa Ngai maringithie thi ta Saulu agithie Dameski uria ringithirio thi akirutwo barathi iguru kuria amwe me kurindi maringithio thi nigetha mathikiririe mugambo wega na matumwo kwa Anania nigetha kama interpretation. So problem ya andu itu ni atiriri they don't seek for interpretation. Tareke kwere na twatha makitu nginya raia generally so kwina andu ingi muno maturoreire haha na me maundu mamathumburaga na murate aiga ni thigithiga icio kanitha icio ni cia thahire muno gukutie muhunjia mwe gutire ungiuga gutire muhunjia wa Ngai urenda gutua Ngai wa maheni urenda kuga Ngai ndatumanire Kenya koguo Ngai ndai na bata na Kenya koguo ndai na bata nginya nawe ngiuga gutire munabii wa ma urenda gutua Ngai wa maheni Ngai ndari hindi angiturekereria Kenya atuike ndari mundu no mwe kuri ona omwe ati tutuike ithuothe ni twathahire macio ni maheni ma ngoma riu ri ugutura hau na iroto ciaku tareke kwire kwina andu nginya mena mbia nyingi muno tata wa ngoyo mbeca ti thina kwao amwe ni makoraga andu ni mokaga utuku ni matukoraga utuku ni tumoe ni mokaga utuku ta etagwo atia ogiyo tuko na Nikodemu ni mokaga utuku ukaigua mundu mbara iria huritwo wathima maundu maria arakwira na mbeca iria enacio tondu mundu uyu ahurirwo ciana mundu uyu akahurirwo biacara mundu uyu akahurirwo maundu ni Ngai urageria kumucommunicate no mundu ndangithie ndangistupuro athie ethe muthinjiri kana munabii amutaurire kiroto giki we ni ukiritwo ni Firauni Firauni ethanire na mundu uria ungitaura kiroto giki nginya mundu umwe uria wetagwo Batra akimwira hindi ria ndari njera ni twarotire kiroto ni ngirota na karingi wakwa kirota na heka mundu katutaurire iroto icio kari kuria njera kamundu kau ni kari roho wa Ngai na kamundu kau ni gatauraga iroto Firauni akiuga gutire mucemanio ungi tugwika na tutathiite kuoya mundu ucio nigetha oke atutaurire ki atutaurire kiroto koguo undu uria kuri ni atiriri Firauni ndendire guthaka Firauni ndendire guthaka na ki ndendire guthaka na uhoro ucio Firauni ndendire guthaka na kiroto kiu wethirwo mundu ungitaura kiroto kiu ungithoma mahinda ma Danieli the same case applied Danieli ni etirwo nigetha ataure ki kiroto tugi atiriri maundu maya urona
maundu maya urona mekuo ni maundu marabatara ithuothe. It is a collective responsibility. Muraia ena responsibility yake, muthinjiri Ngai ena responsibility yake, muthamaki wa bururi ena responsibility yake, atongoria aria mamurigicĩirie mena responsibility oro-ini uyu, ona Gen Zs mena responsibility tondu kwina mihaka. Ungithoma thiini wa ibuku ria Joshua 10, reke tuhe andu maandiko thiini wa Joshua 10 uthome maandiko me hau kianda, ni ukuona mbara yagiire kuo, athamaki 5 makinyitana nigetha mokirire karuriri kamwe getagwo Gibeoni, makienda guka nigetha manine karuriri kau ka Gibeoni, mari Afilisti, makiuga reke tuthie tukanine kabururi karia gegwitwo Gibeoni. Nao a Gibeoni ri ni marite kiriko na Joshua ati ni mariteithanagia. Koguo a Gibeoni ri ungithie thome maandiko hau ri mugite magikaira Joshua makimwira uko tuteithie tondu hena ita inene muno ria mabururi 5 mokite gutunina. Nake Joshua Bible iroga atiriri akioya andu aria mari anene a ita na njamba iria ciari ho Israeli makiumagara nigetha makahonokie ki makahonokie Gibeoni. Bible yugaga atiriri hindi iria maingirire mbara-ini ni kuri thu ciatengeranirio nacio ni Israeli ikiuragwo. Israeli he thu moragire na no he thu ingi ciamakiririe ihenya ikiura Israeli makiremwo ni kumoraga. Icio cioragirwo ni Ngai. Ngai akimaikurukiria kana akimagaragariria mahiga ma barafu. Icio ciorire ikiuragwo ni Ngai. Na he thu ingi 5 athamaki aria a mabururi macio magithi makehitha mungu-ini. Mehitha mungu-ini ri Joshua kirwa ni thigari na Israeli atiriri hena athamaki maingira mungu-ini na mehitha kuo, akiuga thii mwehiga muige muromo-ini wa mungu ucio, mwambe muthie na mbere na kufieka andu aria mukufiekaga, mucoke ni ngumwira uria tugwika. Thutha muthani ni gugire ihiga riria ni rieherio ni ndeherwo athamaki acio ni nie nguyuragira. Uguo ni kuga atia kuri thu cioragirwo ni Israeli, withu urabatara kwininira, withu irabatara mundu wothe arabatara kunina we mwenyewe, kwi mbara uranindi we mwenyewe kwirwira, na kuri thu cia ninirwo ni Ngai, kuri thu utangi ona we muruia atia utangininira ni Ngai ugukuhuranira. Na kuri thu ingi athamaki acio raia ndiari na rutha rwa kumanina, Ngai ndamaninire tondu Ngai ndangimanina acio ni Joshua waninire mundu muitiririe maguta. Kwina thu mutanginina no muninirwo ni andu aria aitiririe maguta ta Bishop David. Na kuri thu ni Ngai ugutuninira, na kuri thu ingi ni collective responsibility ya mukenya wothe. Koguo nduria gwenda kuga atiriri haha turiri hena communication, hena message irario, na no nginya mundu wothe atege gutu athikiririe nigetha agie na spiritual intelligence, amenye Ngai aroiga atia. Ngai araria through Gen Z, Ngai araria through Gen Z, na Ngai araria through migwe mweno. No ngithikiriria message ti ndito gutaura tondu uria kuri ni atiriri wa mbere ri andu ni arituhirie ni muturire, andu ni marenda muturire uhuthe na batu ni marenda atongoria maramathikiriria, mara complain atiriri ati atongoria matiraamathikiriria, so ni marenda attention ya atongoria na ni marenda atongoria friendly tondu kuratuika atongoria yari makiingira haria ri mari friendly muno na andu, no umuthi ri that relationship ni ikite atia ni eherete. Andu andi marenda andu aria macokie ki na kwi promises, kwina ciiraniro andu aya meranire. Gen Z roiga atiriri ciiraniro icio ciathire ku, gutiri mawira ni motwirire mawira, gutiri na system njega ya gwika maundu. Ni turenda inyuĩ ta atongoria ri mutake responsibility, tuone ugaruruku wa maundu maria tureka atia na mena kioto kiao na watongoria itu ri. It is the high time akuru kuri undu uradima andu mutari naguo ri hoya wise men horo Ngai ndagite njira tondu na mai maga wero-ini ri Ngai ni augire ihiga riarerio na rikiruta mai. Koguo Ngai enda solution ya maundu ti aikwihura githuri, itai wise men mwina atungatiria kuigana na mutigeti uri ukomete eri ono ko ni Samueli na ni kanini ri na ikukena ndumiriri ri kirai kuria mukuona na ni kuheana ndumiriri fata ti messenger, fata ni message. Mwata utinda mukiro wa messenger na githomo giake athomeire ku athiria akaikaraga ku
agutwarithagia ngari iriku unginwa kona ngari ndari no message nayo inyu mwina bata na ngari ya message kana mwina bata na message yoria kingi okay riu ri na njira ngui urenda kuga Gen-Z mena backup ya Ngai muno au ne Ngai mutheri reke njuge atiri ne Ngai mutheri no ne nguga atiriri Gen-Z naguo ri ona Ngai ona mwathani akimwaragiria na Ngai akimuthagira ri he maundu mukurora uragai itho iria mwagirwo ni kuraga no imwe tinyu ti wira wanyu kuraga ciana cia Israeli ti oragire athamaki mundu wothe muitiririe maguta tigana nake mutikambie bara na Ngai tondu Ngai aririe ciana cia Israeli akimera atiriri ona hindi ria mwari anini muno in number ndiarekire mundu amuhutie ndakomire athamaki ni tondu wanyu na ngiuga atiriri touch not my anointed do my prophets no harm mutikahutie haria he maguta na mutikahutie haria hena unabii message ndoragagwo mutikai kurwo ona mukirwaga ri tiganai na nyumba cia ihoero atungatiri mehia ri ni mari uria Ngai andiraga namo tiganai nao inyu ta diru ina riri na issues iria cireka atia iria issues cianyu na muoyo na inyu spiritual intelligence ni ndegwete I had offered guteithania na Gen-Z mangienda aria mangiota kuigwa mugambo na mende guka no tuikare thi manjurie ciurie ciao to seek intelligence ya matwini tumateithie tondu twikuo na ni ndikuo reke nyambe ndige gutitha ngiuga twikuo ni ndikuo na ni njui atiriri ni twaragia na Ngai na ni njui atiriri Ngai ni njiguaga na Ngai ni njaragiria no no ria kanjirite ri ingimuthaitha ni kuri njira ingimuthie na njire wow riu ri hari na ogwo Gen-Z marathi makirurunganaga ri ukaigwa kwina andu makua ukaigwa atongoria ni maratuhoka miario itararehe thau thiini wa bururi igakorwo tari taina threat yani ikaguoyohia andu tariu ni hari mwiriga gutuhuka hindi no kurari na micemania ya Gen-Z na akiuga ati wona mundu agikwiria police station ri eke atia oragwo was that leader mundu tocio na ni mutongoria ri ni mundu we justified kwaria miario teyo life yothe ri tata wa Ngogoyo ri life yothe ni sacred na of course undu cio turabatara rocket science kumenya nduri hindi ungiuga uguo na we leader tondu you are not supposed to take anybody's life gutire muoyo wa mundu ubatie we gutake na nikio kwi magoti na nikio kwi maundu ta macio nigetha mundu uria wehia ri agatwarwo na mitaratara teyo no ti kuragwo gutire dini ingirugamirira kuraga gutire watho ungirugamirira kuraga life yothe ni sacred onoko mundu ni eka uria gutagirire ni arumiririo njira iria cigitwo cia kiwatho na watho wothe ni Ngai waheanire nginya uria wathaga bururi na nikio tubataraga gwika atia gusubmitira kugia na order yani gukorwo tugiathikira watho ucio nigetha tuhote guikara twina thayu tondu thayu ni wa Ngai koguo undu uria kuri ni atiriri ngwiciria undu tocio na mwario tocio ri it was simply misinformed na mundu ucio ri kiria arabatara ni atiriri ni arore as a leader ahoe Ngai wisdom nere Ngai atiriri Ngai ndeteithie ciugo ciakwa tutikumuhura muno tondu no witu no ni tukuga atiriri ni wega athie we mwenyewe as a person ere Ngai tondu ndiniriri wa position kari muno na ciugo iria ndiraria no cikorwo cikirehe maundu maingi ri he ugi tondu Bible ĩrauga mundu uria tari na ugi ni ahoe Ngai akwe ugi tondu Ngai ni aheaga ugi atekurihia Ngai ndariagia ni agukwe ugi atekurihia Bible ĩrauga he gives it liberally ni kuga ndarihagia koguo Ngai ni agukuhe ugi na in fact reke ngwire gutire kindu kibata he mutongoria wothe na muthamaki ta ugi wise kana mutuaniri cira mundu wothe uratua cira kiria abataraga muno tariu judges kiria mabataraga muno ni wisdom tondu wisdom is the ability to apply the knowledge or to discern difference. It is the ability to discern different. Ungikorwo utari na wisdom na tani ta bishop ingitongoria andu itari na ugi nigo cause casualties tondu rika maundu na hisia ndwagirwo ni kuhuthira emotions ciaku na ndwagirwo ni kuhuthira meciria maku na temperaments ciaku wagirwo ni kuhuthira kindu gitagwo kihoto na uhuthire ugi wisdom
teria ya display ni mundu wetagwo Solomon hindi ria reheirwo case ni atumia eri ko display wisdom ya muthemba tocio na ria ya display ni Jesu maundu-ini maingi ma Jesu ahuthagira ugi atwarithagia uguo ni Asadukai na Farisai akahuthira wisdom akamatiga nao matire na kiuria kingi wina ugi ni ukuhota gwika maundu maingi na ni ugusettle disputes nyingi na ni ukuhota kuhoria miaki iria iroka mwaki uru no uhoririo na ugi na uria kuri ni atiriri no ukorwo area fulani ri ni yakira jurisdiction yaku ringi wi mutongoria wi muthamaki ndwite mu nabii tukiri kuo matitwete state house akao ni mekuona kwagiriire na maturie ciuria iria marenda na nitukumacokeria some of us are there yeah riu ri urona kari ndumiriri iriku Ngai arageria gukinya through Genesis undu uria wa mbere ndirenda kuga ni ati ndiramiona beyond Genesis ati to Genesis mena thina ona wewe na thina ona ni ndina thina ona kanitha wina thina neno ti message ya umuthi ino ri ni manifestation ni reaction tondu rimwe Ngai ni aragia na kamugambo still small voice no ngia kuigua na kamugambo kau kahuthu ri ni ahuthagira ngwa na marurume na heni ici ni marurume na ngwa na miaki ngiona kwina miaki meigi uguo ni communication ya Ngai ungiaga kuigua na kahora ni aguthukaga u ni Ngai uraguthuka no ngiona Ngai akiguthuka ni muigi noete muno koguo haha hena spirit ya ignorance hena andu maraigino ari angi nikio kiratuma kugie u koguo ni gukubatara atiriri message iria i haha ni atiriri ni kuri andu maumite thiini wa jurisdiction ciao mareka maundu na hizia ciao na no muhaka riu kugie na order na kugie na sanity thiini wa mundu o wothe message iria ndireciria muno ira communicate ni atiriri kwina undu Ngai arenda gwika na Kenya na turite endete gwika na Kenya na ihinda riu ni ikinyu it has ripened nita mutumia angitura ohete nda gwakinya ni ihinda ria guciara ono ngigeria kumugiririria egukaminjukirio na ngari-ini tondu ihinda ria guciara ni rikinyire riu ri andu matie kuhingiriria mwana okinyete guciarwo andu ni marekererie leaders ni marekererie ni ma interact na andu nigetha kiki kiraciarwo Kenya giciarike ni matie kuhingiriria akoo ni Ngai urenda kugia na revolution kana gucenjia maundu ri ni for his own good tondu Ngai na maundu maingi ma Kenya tugutongoria tuto siasa Ngai na maundu maingi ena injiri arenda ehunjio nona kwina development irabatara ciekwo tondu na development icio ni cia bata muno kwina economy Ngai ararora tondu na injiri ino ndingihunjio gutari economy no korwo ringi Kenya ri ni habu nene muno ya gospel thiini wa Africa koguo Ngai na interest nene thiini wa Kenya uri we wona woka njira-ini ya Ngai ri kugeria kuhinga tondu anga niwe minister wa kiri anga niwe munene wa kinari ukwitukwo nawe mundu ungigatirire ungirugama mbere ati rui rutikae ri rukarui tukite nawe riu mundu ukwitukwo nake na ugukiria Genesis mundu ndeigwirie igwa wega muno. You can kill the messenger, but you cannot kill the message. Ukiria andu aya wone ta wahotana ithundukire mwena ungi ndumiriri ino ihana ihuha ungire ihinyira haha riumagirira thunu wale ihinya thunu rigoka njegeke kuri hindi ndonete mundu umwe riumiriire nginya haha yathire murikite uguo ta toci ya nduthi ihuha ihuha itire handabu na itire handu itanginyita mwaki wa Genesis wana ihuha ona waworeria ora tuthukira mwena uria riu ihuha ri riendaga ukaihinya rikoima kiga kiga ni kanyamu kahana ihindi ge thiini wa ihuha utari waritema rikauma kega kau riu ndwingite nario riu ri thirikari ni tige kuhoria mwaki ta uria muhihinyi wa ihuha hihinyaga rikoimirira mumira thunu murigeragia guikara thi giti gikaiuha giti gikaiuha edi riu ri ndumiriri wina kuri atongoria ya ituri ungera atia atongoria ituri marege nginya guthikiriria ciana ici na gukorwo kwina haro nyingi muno na bara nyingi muno riu ni kuri andu marauga 2027 ri no ukorwo ringi no ugakorwo na ki no gwati munene muno wa bara na ki maundu ta macio ungira atongoria maikarire ite-ini ici ate tondu no makirege kuigua Ngai undu ringi mera ni atiriri undu umwe ri gutire uthamaki umaga kundu kungitiga kwi Ngai uthamaki ucio tio mehete ni Ngai umahete na mathi mathome maandiko
na mathome history tondu to mandiko na history ni tuteithagia kwari athamaki angi mbere yao na andu ari othe mageririe kwaririo ni Ngai makiaga kuigua consequences matiarugire Nebukadnezar aga kuigua Ngai hindi regire kuigua Ngai niarire nyeki niarire kugu mathaka bariria nyeki na ndikumaitha na ndina uru I'm simply a messenger ni muriria nyeki na nyeki kuri oro riu 2027 kana mbere number 2 gutire mundu wagirirwo ati tondu mundu ni oka na njira iria itagirire kweheria life ya mundu weheria life ya mundu ekenda njeria tata wa Ngogoyo tiri wothe wirutha unyue mai tu no tiri unginyua thakame tiri unginyua thakame ni watuika defiled ungita thakame ya mundu udivairaga tiri na tiri wona watuika defiled ni waragia example njega ni hindi ya mundu gwitwo Kaini na Habili Kaini oraga Habili thakame ya ikuruka tiri-ini Ngai oka aiguire ikiaria we no age kuigua ikiaria mundu aria megutukuria kuiguaga ta kwa Ngai ni maiguaga ikiaria na tiri wona wacama thakame mugambo uria umaga tiri-ini ni wa revenge ugutura urivengagwo that blood Taruya mwanake woragirwo urakuire gutwikaga ni police station kana arathikagwo ni umuthi kandi eguthikagwo umuthi njiguire anake makiuga atiriri ona Sabasaba no magoka ku revenge uhoro wa Ojwang ona emuthike thakame ya mwanake ucio no irarira na thakame kurira si kitu rahisi number 2 till you get defiled we maundu wikaga ni utahikaga andu kuria andu megutahikwo ni utiri no gutahikwo we na ciana ciaku number 2 ni umeragia andu tiri we defilirwo hindi ya Musa ni ndu ameia mandu metagwo Dathani na Kora na Abiramu hindi iria atwikire defiled tiri watwikire defiled kana riria wathahire ni undu wa marakara mandu aya gukirira ndungata ya Ngai na gukirira maguta ma Ngai Bible yugaga thia thamirie kanua andu aya na ciana ciao na atumia ao na tuindo twao tuombe na tunyau na tuguku mamerirwo ni thi Ngai yuka kujaji jaja nginya nyau nyumba Ngai yuka kujaji ajaja nginya mwana utari na uru uringiwe ni atiriri we mutongoria kana mwana wa mutongoria kana mutumia wa mutongoria kana mundu wi family ni ya mutongoria thi mwaririe mutongoria ucio nimwira thikiririo ria Ngai aroiga na konda ria aramenya message wega otherwise men mekuo na ngiaga ingi ni the Bishop David Chege nderutira I will offer wisdom na ndiukurehia no nginya ngirute cia maitho cia maitho ndingigutiga uguo na ngari yakwa no nginya nyue maguta ndinyua mai no nginya nyue maguta riu koguo uke wihariirie na ndikwaririe tu o atongoria itu ndirariria message yo ndirenda ikat across the board njiri andu atiriri ona inyuiraia wenzangu na andu othe a Kenya he message Ngai araria through the agencies ati heno undu Ngai arenda gwika nginya miturire-ini yanyu tondu andu amwe uguo rona atongoria momitie ngoro tondu undu wothe urekeka tondu andu ni momitie ngoro uguo rona atongoria momitie ngoro ati ni mekwaria statement ite oiga tondu ucio ni umu wa ngoro it is just displaying the hardness of heart uguo niguo andu momirie ngoro utie gutura umitie ngoro wororoiye ngoro na wende kumenya Ngai araria ti iguru ria muturire waku tondu mwaki to Kenya uri miaki imwe imicie na miaki imwe mawira-ini ma andu ako kwina mwaki urakana kwanyu mucie ni urona maundu utiwo maraturaga maundu baya ni marathothana kwi message Ngai arageria kwina iroto ukoretwo kirota uria tutari mathumburitwo ni mundu ni iroto makihuragira thimu amwe na makandikira message makanjira uria mathumburitwo ni iroto no kuona iroto ici ti cia kawaida ici ni Ngai ura gucommunicatera ukona biacara uria re behave last year na this year ino undu ungiona undu uricokera pattern hena communication ni atiri Ngai ene kinya renda woe ungiaga intelligence uka kwi Bishop David Chege na ungijaga ukwiririo ni tata wa Ngogoyo ukakorwe ni kunjetha wena namba ciakwa no ngire nginya hari andi ni mariria yothe ndi ni tukwe
free advice na intelligence iria yagirire na Ngai ni guguteithia ugo haha twatongoria tu ni nginya andu othe in general kuri andu itu me kuria US na kuri andu itu me kuria UK taru we mutumia ndiraragia nake UK aranjira goria koretwo akirogwo ni athungu na nima nginya arandehera tu arandumira tu kiria tu tawatya tu CCTV footages eni urogiwe kundu guothe origi na kanjira no na nima ndarora ngona nima ndurite muno to mundu kau muthemba uria karorura ngau yetu indo kararekia riu aracamburirwo nicio kuria ni undu wa racism riu murugi okaga ni tondu wa irimu nda no kumenere githithi ni undu wa racism kuria UK na ni tukoretwo tugikihoya na tukigeria kuhoria miakio ona we ungikorwo ni wathire murimo na maundu ni urona uria makoretwo magithie na mbere matithiete wega wathiete US wina kioto fulani na gitirakinyanira na ihenya ti kurwa we wike ungithoma Ezekieli 13 niko kwete ora Ezekieli 13 ungithio thomia horo wayo ri ya gukwiraga horo wa thogua ri mukanani na nyukwa ri muhiti ri ungithoma hau kianda ri Bible iroiga atiriri ati hindi iria ndokire ri ngikuiguira tha no ndakorire ukigaragarira thakame-ini yaku we mwenyewe kuri andu they are struggling in their own blood makuretwo makirwa mbara mari ike ya kurwa mbara we wike consult na Ngai ni egukurathima consult us ni tuguguteithia na Ngai ni egukurathima na ni egukuhatura thina-ini uyu wothe thina uria turi twinaguo thiini wa Kenya atongoria itu ti ikurwa mbara ino murike be humble be calm na mucokwo ni mundu na meciria manyu mucoke mutu consult no twaye uka kuri inywe no mwage uka kuri ithwe no mutu consult na ni tuguteithania na Ngai ni aguturathima amen riu tukirekereria ri tariria Kenyans kwa jumla riu mari othe no nyendio maririo face camera maririe ni no okay tariu mirurungano eno rone gikika ri aciari ni maparticipate thirikari ni ra participate na agency ni participate koguo ni Kenyans othe nio mekite atia participate through maundu marathi na mbere uringiwa tata wa Ngogoyo ri uringienda kuga atiriri there is a collective responsibility mundu ni arugame nafasi yake muciari rugama nafasi yaku ciana citu ni cia gutuika hyper ona ukihuthagirwo ni Ngai ri gutwara message ri don't be hyper ndugeke undu uria ukirukite undu wothe ni uri ngererero ciana citu ni igie na ngererero tondu still no ko hindi ungikona kioto no kioto giaku githiragira haria kionge kiambire nigetha goons tondu hena goons iria ciroka zingi cikeithani na mirurungano itikagie kuri ngai na kamubango kega na inyuĩ enyewe ri mutuike your brother's keeper nigetha goon igioka ri mukadeal nayo thirikari no nyende kuga atiriri ici ciana ni citu this is our future generation reke tumamenyerere ona maki express angeo yao ri na maundu macio mena mo ri reke tumaheo gitiri uria wagiriire na waciari ri ithuĩ aciari Gen X na Gen Y kana millennials ego cia millennial ni Gen X ona ndio ndirire ni kuruta icio tu nawe ni ukwenda no ukaruta cia maitho ukaruta cia maitho ta Ngogoyo ukarutaga cia maitho ndira kuga atiriri aciari na ithuĩ ri it is our time to over cancel ni ihinda ritu tuyane counseling tuikarie ciana thi tuciaririe no horeri na tutuike aratao tutikamaririe na kiguthuko tumaririe no horeri na tumere nima mwina ona maumau ni mari Gen Zs hindi ria marwagira kiria marwagira wiathi ona arutwo Jesu ni wamenya mari Gen Zs andu acio othe mari andu ethi ona gaka kari na migate ri tungiwa kari gaki kau kari ona kwanza kari ka alpha kari kanini ona omena kioto gia gwika uguo mareka na matireka uru no tumaririe no horeri mundu wothe atake responsibility na number 2 undu ringienda kwaria ni kuga atiriri tugie na kindu gitagwo conversation ni twaranirie ni twaririe tongoria itu ona tutare kumaruma ona nicknames nyingi ithire twaririe tongoria itu na umetikire gutuigua you understand na mutongoria muno wa bururi angikorwo mano akinyirirwo ni message eno ngwaria toria Shadrack na Meshach na Abednego moigire makiuga muthamaki urotura
tondu muthamaki ni abatie kiatia ature tutinge murugeka na tutinge muruma no tumwire atiriri ndeto ino wina uhoti position iria uikarite ngukwira tumendeke area uria tumanire report kwi Esther ati hau uri gitiini kiu uri thina uyu ukorete a Kenya no uhote kusolve you have what it takes no tuhoya atiriri Ngai akuhe ugi na utauku witikire uthira your position kuhoria mwaki uyu tondu you have what it takes. Amen. Wow, ni mwake igwa ndumiriri ni yakinya na yakinya ihinda riria riagirire ni tondu ni mahena maundu maingi muno turona magithii na mbere thiini wa bururi na otagwo ndungata ya Ngai yuga ati o mundu wothe ena wigiririki okorwo ni agencies mena wigiririki okorwo ni atungatiri andu a Ngai mena wigiririki okorwo ni atungatiri mena ithenya riao okorwo ni aciari mari na ithenya riao ona thirikari muri ona ithenya rianyu ria kurugama ni tondu wa bururi wa Kenya ndumiriria ngwiciria ni yamukinyira na njira ria yagirire na ni ndiramenya o mundu ni egwika uria kwagirire na tuthikiriria uria Ngai arenda kuga tondu maundu ma mothe matika happen Ngai atekwenda kuga undu heno undu Ngai arageria gutwira koguo ni tuthikiririe uria Ngai arenda kuga na wona twathikiria maundu macio bururi itu ni kugia na kihonia riu tukirikiriria mutungatiri ndukiri andu akuria mangikuona umahe namba ciaku cia thimu. Thank you. Yes. Thank you muno ni ndakena kwa mbere ni tondu wa ihinda riu twagia nario na ni njui Ngai no gutema twatema no roho wa Ngai ni guthii na mbere na kumwariria na ni ngocete muno ni tondu wa kanya gaka ni nyonekaga muno ona ko ndikiri muoneki ati muno no ndi muoneki mundu anginjetha na namba yakwa ya thimu ri iria unginyona nayo ni 0114 586 046 0114 586 046 na ni nyoneka muthenya wa Jumatano mundu wothe ungienda tuikare thi turunge maundu maria hihi angienda twaranirie ni tuhoyagira andu muno ha mahoya twiho muno ona ni ndi ukatwarie horo wa mahoya ma bururi tondu no turanithi gwita andu ndu wa Solemn Assembly ni tuhoyaga na andu angikorwo he nondu wa mahoya ugite na nditi muturire-ini waku no tuhoye andu aria me murimo to nginya muke kiugo kimwe no tugitume kuu ni tutumite ciugo na ikohora andu ni tuhoyaga na andu ni tuheaga andu counseling na ungitumira thimu iyo ri tutikurigwo ni uria tungigika na njoke njugie atiriri mwathani ni aturathimite muno tata wa ngogoyo ni tondu undu ona ithu ni turi undu tukoretwo tugika tondu naguo kanitha wina itemi riaguo mwena uria ni ndiri muno Ngai aratuteithia uhoro wa kuhaririria mahoya ma bururi na ni tondu wa gitumi kiu ri mwathani ni araturiheire handu haria tungicemanagia ni undu wa mahoya macio twina mugunda twina guo mwena wa Naivasha gatagati ni ka Naivasha na Girigiri he handu turenda gukorwo tugithondeka gwaka kindu gitagwo prayer retreat center ya mahoya na no nyende mwiroreri witu athie na mbere na kuhoera uhoro ucio na ungienda kunyitanira hamwe na ithu thiini wa project iyo tutikuhingiriirie ungithira thimu iyo ri ni ukunjuria uria tureka na no tukunyite no ukorwo wi partner witu thiini wa ndeto iyo na Ngai ni ekumurathima na mwike wega. Amen. So ni maundu mega mekuo na ngiuge mwiroreri witu thengio na Ngai akurathime na Ngai akwende na Ngai agukinyia haria endete gugukinyia. Amen. Amen. Riu muthenya umuthe tugukinyie hau na mungienda kuona Bishop David Maina namba yake ya thimu ii hau ningumikira hau koguo ni mukumiona ni muraigwa ni araka retreat center ongikorwo no wende kunyita itemi thiini wa wira uyu wa Ngai arenda kuruta tondu iyo ni nyumba ihoero ni kurithiaga andu aingi marathi kuhoera kuo ungienda kunyita itemi ri mwaririe namba yake iri hau na ungithie kuria thiini wa TikTok kuu ni akoragwo ku muno na nima TikTok yako hetagwo Bishop David Chege. Yes. Dagethe Maina. Bishop David Chege official. Ndi kou. Ungimwetha thiini wa TikTok ni ukumuona ni aragiria maundu mega muno kou ma family maigongona cia kwanyu koguo ungimwetha thiini wa TikTok ri ni ukumuona na no ngumwita ringi tondu no kiambiriria ni hindi turambiriria muthenya umuthe tugukinyia hau na ndukarigane ni gushare like na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa ngogoyo na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Shalom shalom shalom. Amen. Ya kurathime muno. Thank you muno tata wa ngogoyo. Na ni wega ni undu wa guka. Thank you muno. Yes.